Kedo Hello, hello. Yes, I am here. Guys. Mambo vipi? Kwanza watu wa Saudi na wataka mkiwa wegi hapa. Muniambie kama hii story ni ya ukweli. Na kuna msichana bado nagojea hapa akuje ni muadi. Sasa hii siogopi hata mkibwa wa WhatsApp nimeitoa. Ili msini disturb na WhatsApp. Asi kuni disturb kwa sababu watu wana timing nikiwa live wanapiga. Na wanaona tu niko live na wanapiga hiyo simu. So guys, kwanza nataka tuanze na mbugiri ya jana. Nataka tuanze na mbugiri ya jana. Wacha nitumia my wife voice na hii simu. Nimeona akinitumia message. Oja. Mimi nakuaga na simu mingi. Hi, I am my wife. Me, Facebook Live. Don't call with that another number. It will destroy Facebook Live. Thank you, babe. I'm chatting my wife. She is online. Yes, I love me and babies. So guys, iko hivi. Jana sisi wajiga, wakatal, sisi wajiga, sisi ambao hatuna mahali pa kupeleka pesa yetu, sisi ambao hatuna uchungu ya pesa yetu, sisi ambao tunaokotaga pesa chini, sisi ambao hatunaga uchungu na pesa yetu, watu ambao hata hawana familia, sisi watu wakatal, sisi tukajitolea vizuri sana, hiyo pesa tunaokotaga, tukasema wacha tuende tukawatch one of us, mtu mkubwa, ameenda kumanage kitu na huko, anakuja kutuharibia show, ati anaku, kwanza hii nataka, deari ya kiko yuko aja, deo doo doo wabia wakinjile aini itu anye bosi ya mudhu ugodha wa Kenya, adoa nyomba ito, aini itu neto muede te muno, na neto muede gete yo muno, na tutikuwa na muo ke mweko madharau ni adogo uko, tokio naga, todogo tutikuwe tekira, niko jatani guru kama data chairman, na uti mulo dhurete todo ino Facebook ni yakwa nende dhurete. Kwa badoka menda data chairman wa Facebook wino yakwa. Demu wene mutigatikira kwekoge shonoko. Nea duwate tono mamu fagira mugithi. Mugithi otari na maguro. Mugithi otari na ajira. Mugithi wa hako kakura akari ya mafans. Na wakara akari ya mudore ya host. Ura hostuo. Odosyo nora are very embarrassing. Odosyo nora atura akari di igoro. Nye kwa jadari di kanareke ya guire. Gen! We have to show na hiyo biru ile ndera nyuage ile gany reke goire twanyuire turari hatigiti andu maraikara kou anake DJ handu atuthakire nyimbo cia gikuyu atuthakagira kanungu ithu turathakagira kanungu turathita kuni kanungu niguo kurari na rwimbo nio na ndaturo ni matumaya ni guthikiriria ndeto tondu andu othe marokaga makanjira marokaga kuheherera ndeto matuini we jao kwa jamana ya dhuwe DJ ya tegelesi ya kikoyo niye dama na ya kutogu dako wakini agaba kukuthua uguo toduru direigua aduwa za mwana waka kweja u niye dirale mwene mwogithi niye dirale mginya demona kia dirale mhore mhori haha niye dirale hile mabeste tu vije
Ndio ithue mutige kuona ta twinge ma andu aria marabangite mugithi ucio mwekire wa ithaka wa jeni oru na mugathi kwa ngoma ongoro niguo muguo ruguo mwikaga na ndaigure niguo mweke ta maikirwo wa gakira na ndeto icio ndaigure niguo ekiwo haya ne ndaigwete DJ Fatso na yoga kira na ndeto icio no ini ndaika thate na nikurekondwo na niguo murekire wa ithaka no ndakenja undegukira tondu iyo ni andu mamenyerete murathi ma Kenya magoka besa siyo ina mustari na ruo besa ile siyo si cia korogota makoya magathi kuri ha mugithi mundu ucio mukaga tukacoka tukaga kuinirwo ithu tutire ngema na ni ndiraera andu Kenyans aria mwigukwo kataro mutigetikira kuri ha mugithi ungi angikwa hiyo ni management ile kurehe no ngore kureho ni kairi tukagegetagwo bethi iyo ni tukathi na tuka make sure tukaihura kuu tuihure uguo no andu management iyo yaturehire mugithi waira ona mungikare ki no tuka boycott na mutigucoka gutukuo gu mara tukuire na ni murehiria muno ni guturehera muithaka his first international show and he is a star magatoka mukamutidia rumu hau na araikurukite wega biu thaa thita etigetie niguo mwana ucio turari na agakinya ginya hau first floor athia kaine mukamwira kiongozi abocoke ni tukugwita aithaka ni arakarire muno na niä ndigåtiga kuga tondå we no agätigä kumwira we nä arakarie ndä må rorete å guo nä ndäonaga nä må ndå å hiå å rakarä te tondå angä enda kå hä tä ria mafans na mafans nä marekire wega nä marandacithire wa ithaka wa jeni na nä må rehiri må no management ä yo må rarä kå u na nä ndä aiguä te ndeto icio ngä ciari andå makä ona ta ngå rå kaga ngä mwä ra nä ngå thi kwä yonera rä u ndä rathire kwanja rä u kå rarä å thå ka makä ria na ndä ramenya ndeto nyingä makä ria nä må ratå hä te irio ithuä tä ta nyå mba ya må mbi tä ta nyå mba ya gä kå yå tå rutä te mbeca citå wa mbere tå karä ha show wa kerä tå kanyua njohi tondå tå tirakä hithe nä twanyua njohi kå u gå tirarä na mbembe ici atä nä tå gå keneo må nyonyi tå nyue iria tå gacoka tå kanyua må kaiga tå tigakä rä rio njohi inya njohi icio na inya nginya cio nä irathire iraga kä rabu nä må ratwä kire å ru må no na andå acio marabangä te cå ä yo mwaga kwä menya må gathi kwa ngoma tondå mbeca kwanja ciakwa kwanja icio ndäranyuire njohi icio irandakarita kä icio nä mwehirie må no na cå ä yo teo gå kå rä ngä mundu wa ima Kenya nyambe ndimwira undu umwe andu aitu aini aitu ngwira undu umwe kiuma Kenya ukamba kumera magutumire permit iria ihuritwo stamp tondu mundu aroka kero ni stamp ya DJ ati tutiretike ati turahurira stamp ya DJ tutiramenyaga nyambe ngurie kiuria we uranengeretwo permit iyo ri ndwarorire stamp iyo ni iriku we ndwarorire stamp iyo ni iriku wone stamp ino ihuritwo muhuri wa DJ nduhuritwo wa live performance ningä wä okä rä ha harä a tondå nä wagäthire kwä rä handå gä kä näyo pamiti oro å guo rä we warä hire mbeca cigana no arä hä te mbeca ciakä kau nä kamåtugo må menyerete management ä yo ä rarä kå u må kaoka må kareka Kenya ci moke manyue tondå nä må ä atä nä nyå mba yagä kå yå nä andå central rä u må tå hä tä te kuma Kenya central nä må ä central nä twendete njohi na nä twendete ikeno tondå nä twä thå kå magä ra rä u må tå hä tä te na njä ra ciothe nä getha må ke må rä e thigino itå icio mbeca kwanja mwairwo må tå cokeri kwanja niä tani ngai ngai mwagairwo må tå cokeri mbeca icio mwagairwo må tå cokeri nginya icio cia må ng'ei må njohi å tåranyua nä må ratå hä tä irie må no na manama na må gathi kwa ngoma nä må rehirie biå nä gå twä ka å guo må ratwä kire na må reka må ini cå yake ya mbere international må reka å guo nä må rehirie må no sana må rehirie må no niä ona ngorwo nä ararä hirwo kå rä hwo nä njuä no må haka makä må rä he no ithuä rä ithuä twä ngä matå thi kå u twä rorere disco twä rorere matawa ma disco tå nyue kä rä a tå ranyua tå inå ke gatå tarä na wä ra å ngä tå ngä rarutire tå rathiä te kå u nä å ndå wa wendo wa ithaka wa jeni tå tirathiä te kå u nä wendo wa njohi tå tirathiä te kå u nä wendo wa management tå rathiä te kå u nä wendo wa ithaka koguo tigä gå tå bangabanga atä må tä rete stamp nä yo ä rarä njå ru tondå å rä a å ranetwo tigä tå mumu nä angä ronete stamp ä hå rä two ya DJ na ndä naneanwo hä ndä ä yo yaneanä two tene that means from the word go nä må ramenyaga wa ithaka roka ndaroka kå ina no må tingä mwä ra kå u nä gå kua andå ana na gå tå hå thä ra å ru na kå hå thä ra mbeca citå å ru na andå arä a mwä gå kå gataro må githi nä ndamwarä rä ria kuma å må thä må githi å cio tigano naguo biå ongoro å guo nä guo marä kaga gwä ka nongoro nä guo marä kaga makamba kå rehe pamiti ä yo niä nginya niä pasano nga pruvu ngona nä mehå rä two må hå ru wa life performance no ti kwä raga atä andå haha mokage na tå nyamå tå rekondetwo tuo gå rå ki må coke mwä ke må ige mwana å rä a å gä kå u na ithuä tå by the way tå tirokä te nä å ndå wa kwenda njohi na tå tirokä te nä kå mwenda ithuä ona tå timå ä ithuä tå ä wa ithaka na å cio no
Oki point kiri, ya bedo muri ya teriri. Todo ene akora kwa Saudi Arabia ri, na ne sister ya muri tu si ora tu ika Saudi Arabia ri. Ne kuwa na mataro nete injina ne alika lau, ne kuwa na mataro nete, na ginyada ni nete mieri ya tatori, ne kumara umira Saudi Arabia tari kedu, ne kuwa na mu kuwa nuwa muwa neto, moka kuwa wana, moka wana kabesa si anyu, ne si agu itaga, goti lewela si gemo taidi, ne goti damo keruta wela orimo. Ate todo mundo ni wazi, nyobane ya igomba idwa ya haraga nogu, eka horo bisa, moka soka mukare hero musiali, aka ohe de okira ahana atari smarti moko ka moka ji kwirwa ti ni tuhothei ni tuhothei ni tuhothei ohotha ni moko hotha ni ndirarega ni ndire na wiu no ni moko nda muyuri atiriri we tondu wi Saudi Arabia wi kuure we ni kwenda tangenda gutaithi nyukwa we ni kwenda tangenda gutaithi thoguo mwari wa thoguo muru wa thoguo muru wa andu acio the ni tutigo kuo guturakuo handu aya ni matiramenyaga ni tukumenya ati ni mai na sister ari Saudi Arabia ne mamenya moiretu uyu ona na bere atuheire ona dia mudo ci wake kiu gitigitonga giake na mutigetikire kuhenio iyo namba moiretu uyu uraumite Saudi Arabia arari ke boy ne uyu sister yake arari ke boy no wetorire horithia ke deport na akeinuka na kwe ginya andu mena thiyo ena kwina mudo ginya wina thiri wake ciringi 300 na ndiwe niki atari aroka hande mwandi nigetha mutikone ta njaragi ndeto stari na maguru kana ndeto ta stari na kuria ciri ici ndeto ti cia gwicaririri ici ni ndeto iria cici ya maici ici koguo ri ni tutige gukuo gutorakuo ni andu na tutige kuona ka besa citu tari cia tuhu rucio ni magathie na ni makona ni mukona maundu maingi muno no ni muke nu mugiro muyuri atiriri hindi yo tondu ai na ciana igire Saudi Arabia ri sister yo rari kuu ri ni kumenya taramenya ka sister yake ndari haguo na rari Saudi Arabia na ugite ndari hito meri nana sister yo yake na akorogo na thimu na WhatsApp sister yo yake ni akorogo na thimu na WhatsApp ni kwaraniri matararanagiria ni kumenya mataramenya ka kwao kwina thina ni kumenya taramenya ka muyuti yo ndari hagwati ya muteithia tige gukuo wana tondu ona to kona muiretu uyu gutire forithi ari na be heyanire ti amdosi gutire mundu ahurire thimu ona ke to ko hari ari ni kiboy ona ngoro ni ari muru aruto ko ni muhonu na ni gukuo mu kuhenio na ni mukuhotha besa tondu ona mamu ndam huria thimu ndimuririe we mwega I kuhana ate gutire na uru muiretu wa ni uri muiretu wetagwo riri wetagwo reke rito adia da kugweta kindu gitari ho ne yore muiretu yetagwo Sara ate Sara ni gwajuriri tondu ona tokonake ni ndeto ahetwo athikurio agakorwo ni ariganirwo ni nyu muramutukani na ne kaide mwire ti gutukuo gumatukua na andu aria mureciria ni mugukua andu ana mutigo ana ucio mwinaguo wa gukua andu wa gukwira andu hakiri na ngikowe muiretu ye wi Kenya tha ici ino ndirwo korwo ni wabangite ndakwira we kindu kindu gutungana nakio ugutungana thino tari wona tondu ginya thimu arata kwere majiri gukuhurira nduramoera thimu na rira igi nukimoyagira rira kumenyekire ati sister warati ndekirwo ni aku na onake to koni kiboye Saudi Arabia na gutire mundu ahurire gitonga giake thimu na nabe otia gitonga giake no amenya no amichatira broko hau hau na ni maheni na ni maheni na ni maheni mnyuete thidai hau mugikuona wana ndu ucio na mwathi ona ni ngugete hindu engi giteithia imamu wao ni undu athaire gukiiguite I tondu riu ni ati riu ni tha no mumenye mwiurie sister yake niki arekaga Saudi Arabia ni mbeca hindu iyo tondu ainukire November ri twi November na December January ona ndiri irathie kundu ni mwanyita November na December January gutire kundu irathie kundu gutire kundu ithiite mundu ucio ni mbeca atarahotete kuiga mundu ucio ni mbeca atarari nacio mugutura murutaga mbeca ciagukaga gwika maundu maria mabatie mugathi kuruta mbeca cia gutinda mugiitanga na gutire andu marihagwo wega ta andu aria makoragwo makiruta wira wa njacio acio aranawi koguo ri mutigege tigei kuona njau ta ndiri aca ndiri wiiru ucio ni andu magiciragi nie ndiri wiiru nie ndiri wiiru no reke ngwire no toge guteithia mundu umwe ucio mamu wao tuteithia andu ngiri nyingi haha Facebook ino mundu uria taramenyete ati andu Facebook ino ni biacara icokete kurutwo nayo mundu akirakira akaruta akoya project ya kwanji kuugana arateithia andu magiteithikira hona 20% agateithika na 80% nie ndigukira na ndikweta kuona andu akwa magikuo wana tondu nie njui haso iria turi ya guku tha ici ndiramwirire ira ndiramwirire mundu akaigukira u mugongo ukaigwa imu no gutake kwire andu mano ru mugothi muonete nie ndire muguruki na ndire wiiru na ti undu njagite wa gwika no ni ici nduka cia Facebook ni tugucihinga ici o mundu akirakira gathia gathondeka story agatwarira mundu hau mundu ni undu wa gukorwo ena tha ciake ageciri guteithia mundu ti aigukua andu guo murakuwa
kuwa we ogoro no bangite muiretu ogoro no bangite na dahe urugano rwake na ijugira ni mundu mururu sana ni mundu muhiu kuwa na tokono we behind this story akona ndu ndingima mutigetikira kuwa gumurakuo mutigetikira gutinda mukirutaga mbeca cianyu ona ngeedi wa Saudi na hedi wa inukire mbeca cio yaragire cio itige ko cithiru ofakecho ni mundu athia mieri iri na kiroro inukite bado gakorwo nakio thaici damu na inukire November 23 e Kenya ne ona mumwe onetekirire muyutu wa Kenya na ni one ka ticket ya ni kire November last year mweri 23 mweri 23 kendo 24 hau uguo mundu cio ni ura inukiri ndu we rarare manare hedo eyo the are Saudi Arabia ri manare geta gutethima mumwe oneke warega gwibanga tiga gwicini tugugubangira kwanyu tiga hie na reka inde mwire tiga gukoraga gumugiciria taru ciana icio mwenda gucionia atia ati ni turege kuruta wira ni twitwe igota ni kuri andu a Facebook magoka gututeithia muthenya umwe ucio ni uguo murenda kurera ucio ni uguta murenda kurera no ucio ni ndu muru murenda kurera thini wa society ya gikuyu nyomba itu tiga ikureka kuoni ciana ici tiga ikureka kuona gi ciana cianyu ati no mhaka iheo ni cio ni no mhaka wirutire wira mundu ni no mhaka ehacurire tiga igutinda mugitua igota igota ucio ni uguo turenda kunina tiga ikuona ta ndagitari wiru ndinaguo mundu ni arutire wira na moko make mundu othe ahetwo ciĩga ciothe nĩ ngai ahota kũrutithia wĩra tigai kũrĩa thigino ya andũ arĩa angĩ tigai kwenda kũrĩa indo cia tũhũ tigai gwĩciragia andũ nĩ akĩigua ũguo mũreciri atĩ we wakire kĩrĩa ũrenda ũgũteithio we ũrenda ũkũhotherwo we no kũrĩa thigino yene ũrenda kuoni mwana waku atĩa muoni ona kĩndũ nĩ kĩagaga onake nĩ amenya indo nĩ gwethwo ciethagwo no ti akiragia kona atĩ ng'ani nĩ araheirwo nake agaikaraga etereire kũheo kũrĩa andũ maikaraga metereire indo ciume na igũrũ atĩ cioke ciumaurĩre ta mbura ruta wĩra gũtirĩ mũndũ gũtirĩ nyina o rĩa ũngĩ mũndũ nĩ arutĩre wĩra mũndũ nĩ arutire wĩra atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ kainyuĩ ta inyuĩ mũnyitĩtwo nĩ tha cigana atĩa gũkũ Facebook atĩ wĩra wanyu rĩu nĩ inyuĩ mũrĩtindaga gũkũ mũkĩiguĩra andũ arĩa thĩngĩtha mũndũ nĩ arekwo arutĩre wĩra wake mũndũ nĩ arũgamĩra mũciĩ wake tigai kuoni ciana icio tigai gũtinda mũkĩoni ciana icio atĩ no mũhaka atĩ iteithio mũrenda kũrera ũgũta nĩkĩ na kũu nĩguo kũrera mĩici ndũkũreka mwana ũcio athiĩ agethũkũmĩre ndũkemeke mũndũ othe aeke atĩ arute wĩra na moko make ti atĩ no kũmenyera kũheo twatuĩkire njara rũhĩ nyũmba itũ ya centro nĩ ithuĩ twĩna mbica ĩrĩa njũru tũtũraga tũigĩte moko ũguo he na arĩa angĩ makĩhoyagĩra arĩa angĩ atĩ ti kũmahoera mahoya atĩ rĩu we ũrahoya ciũke moko-inĩ makwa ngũrehere wega ũyũ wĩteithie mũndũ othe atuĩkĩte nĩ red cross nipe ui tabathari watu wangu nipeni niperekee yure nipeni niperekee yure tigai gũkua guo ndũ mũramakua mũkũu nĩ gũkuu mũrenda kũrera ũthayo thĩinĩ wa society itũ nĩkĩ mũrenda kũruta kũkuonania atĩa rĩu mũndũ ndagathũkũmage akũra nĩ akaheo icio tha mũrenda gũtinda mũgĩtũiguĩra atĩ tũkĩiguagĩra andũ icio tha mũrutaga kũ ndo ma njĩra ngunde tũmaĩ ndo ma njĩra thome komenti okorwo ndoĩ gũthoma na kwandĩka rĩ nĩ kĩagĩraga Saudi Arabia mũndũ nĩ arute wĩra na nenda yamwĩrire tareke ndĩmũrie kĩũria kĩmwe thĩinĩ wa society ĩyo yanyu rĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩanyu rĩ andũ acio itũũra rĩanyu mationaga we wĩ mũtarũkĩre metane makiuge atĩrĩrĩ ndaitĩte kembu ya mũndũ ũrĩa nĩ kuona matonaga we mũciĩ ũrĩa mũciĩ ng'ania rĩ kũrĩa rĩ mũndũ ũrĩa nĩ arenda gũteithio angĩkorwo andũ nyitanagĩra na andũ rĩ ũrenda ũtinde ũiguĩirwo tha nĩ ndũĩ mũndũ nĩ arute wĩra wĩ mũnini ndĩramwĩrire mũndũ eyake tũkanetĩkĩre gũgakorwo onji kũhothithia kũhotherwo ndĩrarĩ ũguo ngakira ũguo ngona
ado ya turarera macirie queen na macirie boy maria mararerwo thiku ici no mugukorwo na thina muingi muno ate mundu no etereire nyina oke na mugate na hede ono mundu urikiti nginya form 4 we ndangithi na kuwoya mahiga taru mi ariangi ni guthi gwiti cai kwanyi na ruciini ado tacio ni igota mundu ndangihota kwirutira wira ukarigwo ni andu a muthemba uriku hai mundu ndi haha aretwo Muhammad Chege nie ndirarega kwandi mundu mundu othe enda kwandwo ni atume request no ndingiho kai nie ndingihorera ngona andu marenda gukuo marenda gukuo mwanji gutuia na guku mugithi mucoke muke gutubora ndingi mbeca ati tungitumaga na guku njoke nie ndionere uguo kire hai wana atia jao eh we live jao ente ya kuigua ya benyo to mai eh wirai ni dayo e kita tawo paoro ya ta taro oke tio ya goira do ito e ko go mera tri e ko tawo charity things at home e niguo aru uwe hau hanyu hatiigiaga mundu ungiteithia kana mundu wina thina niguo niguo tumina mwanyu ciringi igana rimwe kana magana meri omwe ni tiigu ria nyina wang'ania mutu kiu nikio kirathimo no ati mundu wa bosto wa ati niwe mwarina wa mbere wa gucanga na nduĩ kana ni maheni kiu tikio kirathimo kana wone mundu rĩu nĩ tũrehagĩrwo andũ aingĩ platform nĩ hingi ciũkaga haha ci andũ arwaru tũmĩra mundu ta ũcio wĩ thibitarĩ ena mbiri ya thibitarĩ one tũmũrĩre thibitarĩ-inĩ to he maũndũ mundu ũtangĩturia maru ũhoere mũrimũ na thĩna tũngĩhoya no thĩinĩ wa mũirĩtu ũyũ rĩ hena ciũria nyingĩ mũno hĩndĩ ciothe hatirĩ ĩjenti angĩgũtwara wĩ wika one naguo ĩ nĩguo matingĩaga gũkorwo matwarirwo marĩ erĩ kana marĩ atatũ exactly koguo ndangĩaga mũrata mathire nake nĩkĩ hatarĩ haroka mũrata akauga atĩ ĩhĩ niĩ nĩ ndĩmũĩ twarĩ nake gwathire ona ũũ nĩguo ĩ nĩguo haya thene ndĩni gabica karĩa nyonire wekĩra auga ndũgũteithia rĩngĩ ũyũ nĩ nyonire nĩ mũndũ mũnene ndoĩ gũthoma atĩ maningĩ ndoĩ gũthoma ndoĩ gũcĩba marĩtwa one he maũndũ maingĩ ũngĩikara ũguo thĩ ũrie ciũria cia mũirĩtu ĩ wone tĩrĩrĩ gaka nĩ kamũbango abangĩtwo ĩni na niĩ ndĩrakomenti peji-inĩ cierĩ yaku na ihĩĩ cia wandagumbo ndamera
ate tole irathi wabo kwinze jambo poa sana urarehe andu nginya mataramenya uria marauga haha niki watuonia ucio arahota gũteithia mbe akomia hũrũ iboko tondũ ona ndana atũcokia kũndũ kũnene rĩu arenda atĩ tũhũ rĩre andũ arĩa maratũbangĩire mũgithi tũ mahũrĩre rũhĩ na nĩo mahĩtia nĩ mao mararakarire waithaka biũ nĩ ũyũ waithaka ũrĩa ararakarĩte nĩ ũndũ wa andũ acio rĩu tũtingĩ mahũrĩra rũhĩ rĩu twari ndeto cia ngavu ehe nĩ ũru mũno gũkorwo wĩ namba igĩrĩ kuma he mbũri aya continue rũgano rĩu niĩ nĩ ndĩrũbuatĩte piũ piũ na ithiĩtĩ saundarĩ no kũringana na ũrĩa rũgano rĩu rũratwara ngotĩtĩ ai hau hatirĩ kwĩna ũkweri hatirĩ na ũtheri nĩguo hau nĩmaheri ihĩĩ cia wanda hũhũ ĩ kenya matirĩ ngai koguo gũthogothwo hakiri ithuĩ tũikarĩte gũkũ gũtirĩ ũndũ tũtoĩ from point one kuma hĩndĩ ĩrĩa kũndaingĩrire gũkũ nginya thaa ici koguo marageri gũthogothwo hakiri nao magakorwo atĩrĩrĩ nĩ andũ mena thaa nyingĩ nĩkĩo marahũthĩka nĩ matinda hau makĩhingũra raica tene tondũ wa mũirĩtu ũcio gũtirĩ thĩna enaguo ũcio tokorwo harĩa arĩ thaa ici aratheka tokorwo na nĩ aratwĩrorera aratheka agathira koguo mau nĩ mahenia kuna kitukaiyo na katana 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 Eni, thank you. Na ndũkambe gũthiĩ tondũ kũguo tondũ ona ũhoro ũcio rĩ ndameria atĩ we thiĩ ndũrĩ Saudi Arabia. Mũndũ angĩnyitwo Saudi Arabia kĩndũ kĩa mbere gũtunywo borithi nĩ kĩ? The first thing is ũkiwa temboi ama ũkiwa ũngĩnyitwo tarĩu for example niĩ ndĩ contract inĩ no ingiuma contract inĩ thiĩ na kũu rĩngĩ tũcemanie na kũu na borithi ndĩ Israha kana kĩ. The first thing ingĩamba kũnyitwo boss yakwa njamba njĩtio namba ya boss yakwa aingĩ nĩ maregaga ũgakorwo deportation after deportation hau nĩho process yaku yambagĩrĩrio kũnyũka kĩĩkĩ but ũcijingi niko kwa contact no njũĩ the first thing wekwo atĩ waranyitwo ũcicoka uko injo ũkiwa temboi ũngĩhĩtia ũnyitwo deportation is the first thing na ũgatunywo thimũ ũgatunywo thimũ araria atĩa na thimũ na atĩ nĩ mũnyite nĩ mũrwaru kwĩna thĩna nĩ raini 24/7 nĩ atiga ũtũkua cici ci bara atũkua na kwacha sista yake rĩ arahĩria arainũkire na ararĩ kĩboi koguo andũ acio mwĩre njaũ mũgeni tambo twarĩri haha he mũgeni woka wĩ haha gathĩka mũgeni witũ wĩ karibu ngwĩci nĩ aurire halo aya nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ hau ha thimũ handũ hau ha thimũ njaũĩ wĩ haha gatano ndĩthia center zero nĩ central zero nĩ ithiaga ndĩthiaga kwĩna andũ aingĩ manyitĩtwo ona nĩ kwĩna nginya Kenyans aingĩ mũno manyitĩtwo kũu airĩtu arũme andũ aingĩ mũno ũngĩthiĩ kũndũ kũrĩa wa mbere nginya wareti yaku ndũingĩraga nayo nawe wathiĩ ndĩthiaga wanyita muohwo we mwenyewe egwĩtĩkĩria atĩa thimũ one tingĩraga na kĩndũ gĩkagwo thimũona nguo ĩrĩa ndĩnayo niĩ mwĩrĩ ndĩingĩraga ũthiaga kũrĩa agacenjia nguo akaikio cero koguo atiga kuga atĩrĩrĩ atĩ arathire kũu cero araheo ka wifi kũu nĩ maheni manene mũno koguo andũ mambe maikare thĩ mecirie ũhoro wa mũndũ ũyũ na ningĩ hau ndona atĩ warehe details cia sister yake cijike nĩ ndaigua ndamaka mũno ndarigwo atĩrĩrĩ ona nyina thĩna wa ihĩĩ ici cia wanda ũyũ cia mũriũ atĩ we mũtumia rĩ wĩna ciana cigana magĩrĩirwo gwĩka uchunguzi kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkanĩro nĩgetha ũgĩũka gũteithia mũndũ
umenye kuria kuringana uri ukumuteithia ne kwa ona kwa ndo mathia na magathia na matongera na kumagatiganiria ciaria kenego eh niguo niguo nituonete macio niguo ani oni ihe ngiti kuhora ideta andika ive no ati mandi nani ukio uri amare aria ma aria mare merorera hau makihura ive nio mare Kongwe, ye dia ada huwe. Kira, karena ini dia mah dia akan komentar ya dia juga. Kue mau doang itu kerja gitu, akhirnya sih gua bertanya. Ini gua nih gua. Soalnya ini mah gue gak ini aku ini udah ada bertanya, no jurah bertanya. Eh, aku kehegi sara, aku kehegi sara. Exactly. Kue nih mah ini udah mereka. Nado menye, ya tu mai gua ni hadu haraja, gua masih menye. Abah otak dia kuat ni. Eri, ayah, oyo oyo rumurah tu orang gua dah gaya kira, mampu fiti. Kuasa nanjau. Nah, when when tu turut terlibat orang mana nafiu na, wah horosi, taba oh ya tu horoi wek afiu, tahu turut terlibat na ichi ni amati, ginyoka buruk aku kudu gua de. Eh, mimi ni mekolaborok kila mahal, wajah ni kuambi ya. Eh. Kwa sababu nilionekana nitachoma mahali. Okay. Kuzi huyu mdemu mahali anasema ati ni kwao alinimisrid. Kitu ya kwanza alinimisrid kwa sababu mimi nimezaliwa Kinango. Nimelelewa Kinango. Huyu demu mahali alisema. Hello. Nora pata ya. Hey. Soka niko na makazi zangu wenye wamezaliwa Mlongaro, brother zangu and everything. So kwa ile boma huyu msichana alikuwa ameniambia ti ndo kwao away from mali aliniambilia I think network ni network yako network yangu so VPN horia ni tabidu izime no dia tak kuria dua tiri hashtag iya umun dia doka nayo ya kuga utiku cha gaon ya ini hee mahiti aja kete to dua doa ni mani matu kuweta urufiyo kwa hida ini ni guga ayo to doa na modu mwenyewe na maizo modu mwenyewe na maizo nena mbeesiri ya maru kwanyita nguo uli okuiwa ni ya gusanga ni ya sage usi ya nwedi wake wa gore yake no duka uyati urasa angate uone kirazimo eni mudu ni eze kirazimo kuma kule ya siya liya kena adawo nguo nguo I remember neja he kaudo wa dekile akila adawo tere yo ati doko wete ya Nairobi wete ya adwa kwenye mwosi no uliga niru wa siwa kwenye mwosi no maga udika aya Nairobi moka maga iti ya lateri maga ziyo na matiri ya matiri ya kume ya kure ya kwenye matiri ya kwenye niguwa niguwa no ya kwenye niyo maga udika na makare iti maudu ngore no wanyika ambigo modu ni ya jina kuwao ni ma tatu ireta odo dino amisi ito yo ni karo te jao sakira odo gotina oru ore okuo nadayo muige mora aluta vera mwega muno ne yegio ndraigwe kakwe entra koigwa
Ah, thank you. Mararuta wira mwega muno. Ni MC Kamau wa Njeri. Okay. Twi guku Kenya andu etagwo Ruiru, Kiambu. Okay. Na riu wira uyu wa gucangithia online ri. Kaundu tukoretwo tugigubuatirira muno na ti kaundu koru. Ii niguo. Tondu gatuikite ni ta gabiacara mundu agiakaritwo riu akona gacira kanini muno ga gwitongia niko kau. Ii niguo niguo. Rĩu inyuĩ mwĩ diaspora nĩ inyuĩ mũrakorwo mwĩtageti mũno ũndũ ithuĩ twĩ gũkũ Kenya ithuĩ tũtingĩkĩhota gũgĩikia wa gatũĩ. Nĩguo nĩguo. Tũrauga to gũgĩcanga no ningĩ macira maya ma gũkĩona ma gũkĩhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ na kwĩyambatĩria marĩtwa mao. Ta rĩu marĩtwa maitũ matiiguĩkaga tondũ tũtikĩrĩrĩtwo. Nĩguo. No rĩu arĩa makĩrĩrĩte rĩu we ona ũngĩtinda ũgĩcanga ũtarĩrĩtwo we ona ũngĩgĩa gathĩna gũtirĩ mũndũ ũgoka gwaku gũgĩka atĩ gũgũcangĩra ona kana ningĩ gũkwĩnyitithania nawe tondũ wĩna gathĩna no we ũtũire ũmanyitaga guoko. Nĩguo. In fact ona kuona chance ya. Haha hena ndada tũrona na ABC ndĩrenda andũ mona airĩtu arĩa marutaga na ona thaici no araruta wĩra na nĩ enda gũtwarĩri. Tũgeithie mwana wa maitũ. Nesisha derado de kanona hii ni rasi hii ni kicho ya sisha Taruka na kadeka swere tie from A ginya haga kinyete Ee niguo Ona he hado guthomaga posting yo kurumetwo Ee Dio ta ni station ire kuira twarite ira twarite hado muci urenda kuhothwa ngago ukerwa ngaje wa katarwa ngahona ngaho na hubira ndaka undu ta Ee ni maguo marajira na eno yakwa ndageri kuhubira Karema. I wish these people know how what we pass through here in Ugar. Yes. Sama kama tigi ta kirabia si toma. Eh niguo. Na ja ukaundu kaundu gate hakuna kuchaga online. Eh niguo niguo. Na droja tere muire tuyo wethero ne na thimu ri ka ri mwana wa muthamaki. Exactly. Na sister yake ri. Hakuna. Na ũrĩa nyitithani story ĩno yake ri. Arari Saudi Arabia na matiraheanaga ndeto icio nĩkĩ. Na arainũkire last 2 months. Na kuona ndaninĩte mĩeri ĩrĩ Kenya. Andũ maranjĩra nĩ ndamba kũrenga nĩ ndarenga mũthuri ũyũ wĩ haha hetarogo na gũtũheaga we wĩ Kenya ta tũtaarĩrie tũtigage gũikienja mũno nĩ ũyũ wĩ Kenya tũrenda gũtũigua ciugo igĩrĩa gũtwĩra ĩĩ ithuĩ tũtirĩ na ũru nja wa kata nĩ tũrakenera wĩra ũcio ũraruta mũru ona hanini in fact tũthiĩ na mbere biũ acio marakũru maragũkũnyũrũria we thiĩ na mbere na wĩra ũcio waku biũ ũraruta tondũ kũrĩ na andũ maraigua ũru nĩwe kũrĩ na andũ maraturia maru igũrũ rĩaku nĩ ũndũ wa we gũtigithia wĩra ũcio wa gũcangithia mbeca online reke inyuĩ mwĩna kũu na nja narĩ ona inyuĩ mũkona kanyamũ kanyu kanini ga kũinũkia mwarĩkia Onani ona my mother arĩ ona kũu mabũrũri ma nanja kabu ĩyo na tikuga atĩ nĩ yamũteithio nateithia nginya mũciĩ wa cũcũ no arakĩrutaona inyuĩ mũrutire wĩra twambe twehere online na inyuĩ mũtige gũtinda mũgĩcangĩra o kaũndũ gothe goka mũgacanga o kaũndũ gothe goka mũgacanga kaĩ mwagĩthire gũgĩethaga mbeca cia gũcangagĩra maũndũ mothe online Tika tuli utara ira aku tidak tuli saka. Nada dah merau mak orang tetan. Nada yang meri dia memangnya dia saya sih jauh kita tahu ni jurusan. Nada yang aku gitera, dia aku gitera Rusia itu, Rusia Rusia. Tiga Rusia, tiga Rusia. Rusia Rusia nasi itu tuli. Nada itu kita aku gak furi. Toko lo dah dekat dia. Oko hatta aku kuan dia mau doma mau dori oke. Nada ya tanya ni dia hebat dari hari muni ini. Os nada oko hatta aku kuan dia mau doma aku. Nama si nasi aku. Ini tu abe reyake. Uthondekere ciana ciaku mũtũrĩre nĩgetha itikanoke kũhũthĩrwo ona ũngĩgathiĩ ũkiri-inĩ ndũkanakome ũguo kaburi-inĩ rĩu ciana ciaku nĩ kũhũthĩrwo irahũthĩrwo nĩkĩ kĩratũma andũ meyende makaga kũreka andũ arĩa angĩ mete
Ndiraigweka. Ndiraigweka. Aru no ajire ndino watherathera gucio ni ukurita microphone ni hanini. Oh, ndakwera ndaiuga atiriri. Oh, ndakwera ndaiuga atiriri. Eh. Adwa ari ya mara mara ndire ya one mara ndire ya one ni kitu kwa na ya sio kitu kwa na ya sio. Yeah. Na kuendithe bani damerete mwikana ya booking na kutoka kwa kitu ya buri no ni ndeto na kutoka. Hena tumahitia turagia ndanyita thauti erora niki. Oh ta ta ba ta ke partio tu ba ba kali ta we mwega. Okay. Okay. Tuara no? Lautin ya ora, oke. Iriun ya aku. Besa wali um. Saya mau duit, mau makan jadi makan duit. Bukan hati ini. Kalau ini tuara korek tuh, tuh nak kesi amu ini tuara le Iraki jauh. Oke. Okay. Oke. Okay. Ah, amu itu jenis jiran. Ini ya jatuh matuku madefu. Dewa naikuru, nakuru county. Na ni turakoretwa na kesi ya mwiretu ucio fwichi mwiretu ucio ni twabuatiriire na tugikorwo horo ucio atuheaga wari wa ma ni aheithagio ni mwene no ni macokire kambuni ni amucenjirie kuu na ikamutwara kundu kungi no ni ona mundu ta ucio ona mukimubuataga uguo ugakoraga he mundu ungi urenda kumuthukiria tukanjiriria kuona tari maheni riu ri he mundu urenda guteithio andu ni tumenyanirire tafadhali na andu aria marathikiriria forum ino tafadhali tumenyanirire nigetha tuhote guteithia andu aria marenda uteithio haya ni tuona na uiritu ungi mamu kwa tuire smaoni maku undu wigire riu ri ni kwenda kwaria point igire tu tondu ndiwira kwa bere tiga nabe murahirwa ya sauti ya uyo sauti niki kiki mwena kyo ya kuna ni mwereto se sauti kiki kiki tu ina kyo kiki tu utagira WhatsApp na basi ya Kenya no tu ikatal ja udira kwa tumele message jidira kura jira ni tondo kutu magira nana apa ya Kenya niki otajara gerio Jesus Christ chege mwereto si yole agikulu mwalu wanyi narale Saudi ne niki kiki toma darali ya e Saudi e Kenya na nabe ya Saudi ya mwalu wanyi na again Dan aku lo piu dari Saudi, gue tidak mau dua besa tak kiboy. Ini akhirnya gue giri kiboy malah gue giri gere. Jadi oh iya siapa tahu dia kerja Facebook le, orang yang mau dole magang baru. Jadi orang yang jual dua karya karya kagero contribution ini cara gue nego. How come si Marwan ini mau dia tuh so immediately besa siapa tahu siapa gak gue kohat gue. How comes niyo mara ameni ni ndoto ya mwiretu sio mara ya bere. How comes ate mara ona ni opat mara giko tuoni kinyaliko ne kama tuoni ria gosi na giko. Fake. 100% mwiretu sio Kenya. Mwiretu sio Kenya. Mara hodira bako hege sadu. Tora
Ona maga adikuwa rusu reka jote elifoti ina maga wakana yo. No, hashtag mutikariganiro mutikasajyo ndeji mwabe muyuriye tondu muyitu ucio oyo damu ha ari Saudi Arabia ri na ndani ni ta mieri ire kuma inukari kale ata kara inukire moko mathe ino ni hakwa maybe I'm wrong na gaya johere no ni hakwa ni drone na maitho makwa pesa isi yo ne business ya ndu acio methete mundu mekumeki business nayo ma make pesa ma correct hatari mundu ina thina and this is what they are doing wrong to do kuna tumareha kwa rufio no kona mundu ne genuine no ma berry business are yoro ni na mwa mundu ria weta ku mundu ria weta ku Muigai Junior akiga agikunya Muigai ori wa mulimu ma isoka ruthwa mamu makiguthuka ku tuko ko hothithia eh ni giga dwe mwana wako ni murwa runyu muroka kumenya ni murwa runyu tao Iyo this people they are just doing simple business. Na guoto no gire. Lazy party time dela ligoto lele kita asigina rusine nyigire wira. Toke rusine nyigire de mahotere. Na korwa ni agoro kio nao. Ndoge atikira kuhoza. Ha ha mga diogi wawo katare kito igore ya guto wira. Okay. Kena kaya ibita wira. Bye. Thank you. Jao koha nate. Kwa ya rafi uwe tayo mwikibu na wewe mwela. Nye de mwela. Nye jetago merimoturi. Okay. Ira nidira hikorile thimu yakwa Facebook. Ndira koroke ari horo wa muiretu uraigatie na thina guku Saudi Arabia. Okay. Naguo muthe ri ndahingura ningi ndakora upostete muiretu cio Facebook ini neguo. Na waiga ndeto cio ndugukira nacio ni uguciaria. Reke ngwire nie ndokire guku nyumba na ndokire mweri twendithiri. Mweri weta tu ni kuondokire guku. Na mwirezu tu tware nake ofisi eta ofisi tu eta Rahab Alosora. Eh. No anyita. Yes. Na Rahab ya Alosora. Gukwira. Na nie gutumire ginya message da gutumira ginya WhatsApp ini. Hey. I'm not afraid to say that. Mwirezu tu eta Sara Joguna. Na dirama kagiguo guo eta kwa Sara Joguna na mwirezu tu turare tware nake ofisi he na aba na mwirezu tu ne kura orire twa sejinyo ofisi ya twa kwa maga hostel ri dasokira ofisi mweri kenda na ne kura ndorire ngithie forithi dora da thie forithi mweri kenda January ri tugecoka tugethamio hostel tukirwa te hostel itu nirenda kuhibwo tugethamio tugitwaro kundu kungi Mwene ofisi ya tarikitie. Nede toki nila kutokio na neto koro wale la kutodo. Ginya siyono siti ya redeku. Na tole ya tumia neto koro wale ni udo wakeko. Taji etela aduma iwe de toisi. Hallelujah. Uwe nake yurele haka. Continue. Leo ule. Mwene tuosi. Ona tokia nini ya jikuida to. Nike toge da miyo. Toge sokyo kore ya toale. Toa noga eta puno. Nye de lako ilo oro ama. Nane maodo ginya gere. Na dako hanyo ke yuri awe mwoyo anyone. Jetago merimoturi. Na ginya Facebook ne kwa jetago. Ginya TikTok ute etaga merimoturi. Mwene tuosi aneko munyoka amunyokile. Katagate haa tuwa tuwa kota tuwa gero na roli tokuwe maturesi merege tima baki baito mothe haune huwa munyo keire. Tuwa soka kwa ofisi hile mwile tuwa yodara oneka ngani yadara oneka ngani yadara oneka maki oramale hile tukamu kietuwa hile tukomi. Mwora madhi hile wera na dana ikara wera aso kiri age niwewe so kiri age soka kenya. Ake rito ruwe kempo ini kwe rito rura we rito rura ukanyi to ne digari uga toro deportation ni uka inokiyo ga inemo na namo ije tose odaikari ya deportation ni nye inokire ono kwa rai gate mwari wa ikomino mwe I saw before the road mwile tose odana inoka mwari wa ikomino mwe ticket yake ne uwe rauga mwari 24
ndo akora kura munyaroka gafu na ndoe wera na ndogihotana na wera ka Kenya ni ngukira nguga kega ka nyumbani remare ni mafuti ko akora ne ko na mashuguru masofyo kuga katega ni mwaka sio wa Kemboi my dear my friend mimi ni Kemboi sasa niko na meka hii ni mwaka wa pili na natumainia this year ndaenda nyumbani napata pesa zetu na tunajenga nyumbani na tunasikiaga vibaya sana sasa zile mtu pia kwenda Kemboi na sisi tunasaidianaga tukima Kemboi kama angekuwa Kemboi ni hatumjui niki ataweka inde mbona Kemboi ingine hajamtaja na nitoa inde mimi najua wangapi tukiende ige mbona hatumjui kumaanisha alikuja siku kidogo angetoka deportation yake itakwenda nia mbona ajulikani mimi hata hapa nikiongea kuna watu wananijua na watasema huyo anamjua because we tunajuanaga tunajuanaga wale wazuri wanajuana kila mtu na group yake kama ni group plan mimi ni wa kazi za nyumba hivyo hivyo so kwa nini ajulikani na Kemboi nikikitana ndiki atawaikani na Kemboi kwa hivyo alikuja wow. Kwa okile kika razi kwa nini akere mwadogo zokoma agethia keinoka aduwa razi kwa delegation ya kuona besha yap nani kuhu Emi, akira mwana wera Kenya, akira mwana wera kwa mwarafu, akira mwana wera wa Kemboi, hito adona Kemboi ni wera, lazimu ufanye kazi, you have to do work ni wedo wone benja. Anona fiyo ya uwe, niko kikare Kenya, hena niye, na fenya na tanganyana, ndo uwa kumuhura yifoko, kire hoya gane kiyoke ya kuheyaga. Kwa hivyo, kiyomba kitumbani ni mwana kapata, nani udaka wana mudu wako mshagira hedeyo, hedeyo dako wana tani nitomu wana kia kira kumuhangu. Emi. Narafu ujao. Wao singilia Kemboi tuko wazuri sisi na tunapenda kila kazi Kemboi kila mtu duniani ni venye unajiweka ore ore iga ni wao tuweka mpaka nimeanza ku fall in love with Kemboi hapana sio hata kila mtu ana tabia zake kama mie da emotion na tano dena hama nuri kwa dena hama ni kende na moshi tao koro ziko igere ita tojo ke wira ine pinodo wa homa kwe nae ho okay. Hama ne zikara moshi ziko igere ita tojo ke wira ine so ana hata mimi nilisikia hiyo hashtag yako tusichangie watu online mimi huwa sichangi tusichangi baadaye mimi ni muislamu nikitaka kutoa sadaka yangu natoka kisirisiri kwa mtu mwenye anajua kwa na shida namtumia peke yake yeah I don't imagine ya mwana ajao ni mwana ore ado marere hena ira thi moja gafio ukaiona na mataru mwate mate na furu stop ati anaogea bila full stop. Hadi kama uga atuwezi ino wa John 8 verse 32. Inigo. You shall know the truth and the truth shall set you free. Thank you. Kabisa. Ili umayame nye kadu ni moho kaga. Inigo. Na mano yue turaga. Inigo. Gushokeli ya gada ni wira mwegola aruta. Inigo muno. Na gaithie adu othe agafa ki na ndimere muno makienda kwa gukono ni maundu maya mekagwa na ihenya no no uhoro uyu ati wana ihenya na ihenya ati nakufa nimefugiwa tutumaga kiria ona wenda ukiragwo true love wait rio ni ni dake na muno ni waini wa muthi ni ngufuatana ndi ndirega cuije goguo joke jire Kemboi ni egai ako hali andu mariha mugunda wega bicia ni mona atubeja ningi muno nikio nikio bicia ma Kemboi aga ndi ni joe tabu ni aku ndihana kaya andu acio maragikirie maundu uguo maragithire ugu neguo thigino yao yurire thi niona ndingitikira macae no mudhe leketo promoti ma Kemboi aya ari othe meko jiguo mudhe no maingire inbox ni ngumathondekera gathogora at least ana ko ni mudha nyendagia ngiri magana meri ndimenderi 150 at least ndu ino ya kurugama na andu aya na joke mahe andu aya mahe bro mahe namba ni leke ndimahe ndimeretwi na mugunda kuria ngaru anyahururu na nikuo kinamba na meendaria ngiri magana meri brought ya 50 by 100 na no rute deposit ya ngiri 50 balance yurihe na 6 months na rĩu nĩ tũracenjiria policy mwaka ũyũ njau
Tulauga mudu ya kuriha mugunda agereirwo agereirwo because igiti yako ari na taita yake na mudu ako hata ina taita yake tukamushaukeria bia huyu ni mwaka mweru na tutikwenda andu makona thina ringi tena mugunda unge kuria Joska Kagudo Road tredia girima na matano na gwana urute deposit kwa jabo sio tuna site visit agikoya mudu ngienda gutuma mudu wa muonere hali ya Joska Kagudo Road girima na matano karuta deposit ya girima na meri ishi igyo kali hora tena mudu kuria matu tredia 250,000 ukaruta girima na ishi igyo kali hora kahora tena mugunda unge kuria Naikuru tredia girima na matatu ukaruta deposit ya girigana ishigio kari horoka hora koguo umuntu kwenda offer ya turahe ishigio the dagweta agikowe wike boy na wirid ni urenda kugia mugunda tondu muthe ni utuko wanyu ni gutinye 350 ona agura na ikuru gukwenderia 250 bata ni ujira wike boy na ni ndimuiritu ukonfirmaga hapa mudu ni kebo inye ukonfamu na nigeza tukua ya do serious na ni mudu iridi na ni mudu iridi wea titu wanu ndona maa kila na betari ya kwa ni 01 ushio reke 07 kademe taipu 07 01 82 82 07 01 82 82 na ndame na ari ya mara joini dhaishi itatu itatu eni nune tusheje tia policy leu ukenina eni ukenina miyari ere wageru wakoi ina taito yaku koguo no tuholira mweo na gusho kere ya kule na broti maridi tuwe na broti bado along Salagate bypass tuwe dia giriga na lea tuwe di ionayo kebo ibadu notu mulutire giri 50 alihe giri 70 kebo iwe na giri 70 kwe na maresho kia makauga ye ona idu no utolede kwe delion ve ona idu ono gotu kile kebo iwe si iri ya nguwade wana makauga kire kwa kire kwa jao we na jao ni muke nuumu ni muwaza niko mwetera ye ni mwa ni mwake leu ni first time first serve na leu ni yale megu kada ishi tututusha atane nao mudu dagokage dagokage ha harushi atikojira ati nimekuwa kwa raivi ya jau hiyo ofa iliisha hako oni roshio hiyo imeisha kwa hivyo ni sasa diyo sasa tushati na wao tuigua nile atigua makere harushio kwa hivyo mitume hivyo tugaga wenye sike boy tumesema sasa tumefugulia kila mtu na hivyo tuitagwa Maono Lads Limited kwa hivyo shema aduka kabo ni getinye ni Maono Lads Limited na tugaa migunda didiraga nigoro igiaga migunda ito ina ikuru na ikuru tu ina mugunda hali ya subukia ugethie bogo ine na 150 by 100 na wina taito na uta deposit ya ligana ishi giri hiyo na hali ya tuwa mera meha hala hivu wao maa mugunda ulea wadhi ogosha agura ito goku hea giri 50 discount ona agura mari udiko kwa dia 120 huku ula giri 70 koguo ino ofa ni hali ya mekwa utakuli hakash koguo na hiyo kule ya mari disara get bypass tuwa medali ya giri gana lea tuwedi nyahururu kinaba tuwa medali ya giri magana meri Joska Kagudo Road tuwa medali ya giri magana matano Matu Destiny Gardens tuwa medali ya giri magana meri maa 50 kwa hivyo wale ambao wataingia inbox inbox ya kwa ya kenyua wa ilato hii ambao ninaongea nayo sahi ukiingia ni ukoje ratha ishi na wale wengine watahitaji shamba kutoka kesho watapiga hiyo 0701 82 82 82 na wale ame kuigira inbox ida ishi na bena yako aniri WhatsApp teno yaku jau kogwa mudu igira hae kenyua ilato igira WhatsApp ineo ni ukwalia nani direct uje ni negweda ofaisho anirira kwa jau nigetha ateithe nigetha ateithike na joke jiri ona wati idekuo nithina duka henania tondu wa henania mano iri menyeka ta ithe jau tu mara kwa ithe duma tu kwa ithe ya kawaida maudumoka mauburanio haha mauburanio mauburanio ya gafio namba huiti